Ciũria na anja nĩcio tũgũcokia, tondũ oro rĩu nĩ twĩrĩga gũkũrehera tabarĩra igemaine na ũhoro wĩgiĩ stomas, colostomy bags na icio ciothe. Mahinda ũmũthĩ mathiaga maya maya nĩ marĩa tugaga matiĩtagĩra mũthamaki. Twĩna ciũria nyingĩ, Martha. Nĩguo. Na ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Twĩna ciũria cia kinyĩro 30. Na ũmenye ũguo nĩ kuga cio nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Tondũ ũngĩmenya ũhoro wĩgiĩ colostomy bags na stomas ti mũingĩ mũno. Nĩguo. Eh? Nĩ ma. Koguo ũngĩkona andũ metĩkĩrĩte kũria, wako karibu. Na ndakena mũno nĩ kũndehe gũkũ nĩgetha tũkĩmarĩrie na tũkĩmacokerie, tũkĩkaga atĩ tũgĩ-clarify ko he andũ mata understandire. Good. Yes. Ndũkĩgeithie mamu wanyu nĩgetha twambie marathon. Eh, no nyende kũgeithia Mr and Mrs Wamathai me kũrĩa ũguo Kĩamũmbi, na ndĩramenya nĩ maratwĩrorera, na me uncle wĩ harĩa ũguo thĩndĩ gwĩtagwo Uncle Gĩthuka na mũtumia wake wĩtagwo Aunty Wahu, na na nĩ matwĩroragĩra mũno, nĩ acambĩki a ũrĩa ndagĩtarĩ. Na another aunt ũcio kwanza ndiũĩ ingĩaga kũmũgeithia ingĩthiĩ kũ. Tũtingĩkĩrĩa twacemania get together rĩ, ingĩingatwo barabara. Etagwo Aunty Wambui, e harĩa Marũrũĩ, na mũthuri wake etagwo Uncle Thiong'o. Mageithĩke mũno. Okay. Yes. Good. Haya, rĩu rĩ, hi Wambo, I am Ruth from Kagari. Ask Dagitari please, what is the cause of stomach obstructions? Yes. Obstructions ũguo ũguo rĩu ũguo ĩretwo obstruction nĩ kĩndũ kĩ kĩra kĩrakate kĩrahinga, na nĩgetha kĩhinge rĩ, nĩ kũmaanisha he kĩndũ gĩũkĩte hau gĩtarĩ ho. Wa mbere nĩ ta tumor kana growth kana wĩimbo, ĩyo no ĩrehe obstruction. Na wa kerĩ no ũkorwo nĩ mara make maka magethiũra na magekundĩka, no nĩ marehe obstruction, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩka atĩa kĩngĩhatũkĩra hau. Ah, wa gatatũ no ũkorwo nĩ object mũndũ ameretie, ta ciana maiguaga nĩ mamerie Bead. kĩrĩa Bano. Ĩĩ, onayo no ĩrehe obstruction. Ah, wa he indo imwe, tondũ he andũ mathiaga magĩkwo surgery, okorwo mũndũ nĩ ariganĩirwo kĩndũ, either gauze kana Baba. Ĩĩ, baba icio onacio no i obstruct kĩoro kĩenyewe, kĩremwo nĩ gũthiĩ. Nĩguo. No kĩũme kĩũmĩrĩre, onakĩo no gĩke atĩa, no kĩrehe obstruction. Ya kerĩ rĩ, tũroria atĩrĩrĩ, Wambo, sasa please ask Martha, how can I travel with a colostomy bag, ama haifai? You can travel, no ũthiĩ nayo anywhere, tondũ ririkana bag ĩno, bag quality njega, no ũikare nayo thikũ 3 kinya thikũ 5 kinya thikũ 6 ĩtakũ burst. So but korwo wĩna nĩ ũraheo kĩrĩa, angĩkorwo bag yaku nĩ ũramenya yuraga after 2 hours, angĩkorwo nĩ thabarĩ ĩrĩa nene ĩngĩkorwo ta rĩngĩ nĩ ya mathaa 6, na nĩ wonaga andũ nĩ maheagwo kĩrĩa, stops cia break cia gũthiĩ kĩrĩa, cia gũthiĩ gwĩteithia. Hĩndĩ ĩrĩa weteithia rĩ, ririkana bag ĩno nĩ drainable, nĩ ĩna handũ ũngĩthiĩ ũ drain. No so ti kũruta ũraruta bag, aca, no kuonoria tu, arabu ũgakahinga wega. So nĩ possible gũ travel na bag ĩyo, na no wega bora nawe ũmenye wĩna quality njega ya bag, na mũthenya ũcio ũra travel rĩ, wĩkĩre bag yaku ĩkorwo ĩkĩrĩtwo like a day before, ũramenya atĩ tondũ bag yaku leakaga within 2 hours. So ko nĩ gũ travel ũra travel, wekĩra thaa icio na ndũnamenya kana bag yaku nĩ secure, arabu wathiĩ na ta rĩngĩ ndĩnanyita, ĩyo nĩ ĩkuma. No rĩu bag ũrekĩrĩte na korwo ũra travel thaa 2 nĩ wĩkĩrire thinacara rĩ, namenya nĩ ũkorwo wamĩhe allowance, namenya nĩ yanyita wega na ngamu ĩyo nĩ yanyitana wega na mwĩrĩ. Na no mũhaka athiĩ kĩoro nĩgetha amĩonorie? Ĩĩ, rĩu no maci athiĩ kĩoro, athiĩ amĩonorie harĩa eka atĩ. And I'm very sure onakorwo nĩ gũ travel na ndege nĩ kũrĩ cioro, korwo nĩ gũ travel na mũgithi nĩ kũrĩ provision ta icio. Ĩ tangĩthiĩ bengi ikario? Ĩ by the way, nĩ wamenya bengi moyo kuoya mbeca citũ no matirĩ cioro? Ĩĩ, nĩ ma, by the way. Nĩkĩ gĩtũmaga mecirie atĩ mbeca icio twamarehera tũtinamba kũrũma kanyamũ? Ndiũ kana meciragia nĩ ũndũ wa gũikara Come to ndagĩka think 2 about it, 3. yeah. Maiguaga gakĩiyũra, no kũnji excuse, akũnji excuse ethe handũ hena facility, athiĩ eke atĩa, ethiĩ onorie. Thĩna wakwa wa mbere gũkorwo nĩ kũ leak, kangĩ leak nĩko koru, tondũ ka leak nĩ kũmaanisha ngamu nĩ yatigana kuma kwĩ ngothi-inĩ. No nĩ ĩritũhĩrie. Ĩĩ, no yaimana kuma kwĩ ngothi-inĩ, ũguo nĩ kũmaanisha rĩu no ũrutire kabagi kau ge gothe, ũthambie hau wega. Na wĩkĩre kangĩ. No mũndũ wĩikarĩte na bagi ĩno ihinda nene rĩ, nĩ makoragwo mamenyete nĩ mũthemba ũrĩkũ, tondũ he bagi, he bagi niĩ ya ĩngĩagĩrĩra mũrwaru fulani, no yage kwagĩrĩra ũyũ ũngĩ, kũringana na ũrĩa we arutĩtwo, ũrĩa kinyamũ yake ĩrutĩtwo, mara make ũrĩa matumĩrĩirwo harĩa, na mũthemba wa skin yake korwo ĩhana atĩa. He andũ macwetaga mũno, he andũ me maguta ngothi, ngothi-inĩ yake ĩna maguta maingĩ, so nĩ ũrona rĩu nĩ hara sweat mũno, so ĩka leak narua. Ngamu ĩyo ĩgeka atĩ ĩkaima narua. Na imana nĩ kumaga ĩimanaga, arabu kĩoro gĩkanjia gwĩka atĩa, gwĩtĩkĩra nguo-inĩ. Hau no hagĩkorwo hena ũgwati, tondũ ona rĩu waitĩkĩra nguo-inĩ na ta rĩngĩ nĩ gũtravel gũtravelaga. So nĩ mũndũ, no wega mũndũ gwĩbanga, gakorwo na even na kĩrĩa, change of clothing, nĩ Nginya kũ nguo anticipate cia in case gũcenjia. in case kũngĩka atĩa, ĩngĩgĩa na leakage. Kũngĩrunda. Nĩguo, Aha, twĩna kĩũria gĩa gatatũ na tũrorio atĩrĩrĩ, Wambo, sasa kindly ask Martha back that she explains how she copes up with different patients with different personalities. Wa mbere ũrĩa twaigire atĩ nĩgetha wa understand mũrwaru, no must unlearn maũndũ marĩa we ũĩ, tondũ kwanza wa mbere wambe ũmenye atĩ mũrwaru o wothe rĩ, ara fight na kĩndũ gĩtagwo loss, na loss nĩ irĩ stages. Rĩu ũkora mũndũ wĩna ndarĩ arakinya ku accept nĩ mũrwaru, nĩ very rude. So ũngĩ understand concept atĩ ũngĩ understand tiwe, nĩ stages iria aragerera, ndũkũkua ũndũ ũcio na ũritũ, no kwanza ũkũmũtungatĩra wĩna gĩkeno mũno, no ũmũ-support makĩria nĩgetha akinye level ĩyo, ũmũkinye, ũmũkinyie level ya ku accept. Na mostly makoragwo makĩarĩria ũguo tondũ wa mbere nĩ makinyĩte nĩ ĩkoragwo ĩkĩ indicate mũndũ ũyũ either nĩ ara struggle na depression, kana nĩ ara struggle na ku accept, kana ena a lot of anger. Nĩ ũgũteithia kũmenya mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arabatara extra help, either a psychologist, mũndũ wa kũmwarĩria, kana mũndũ ũrĩa maiguanaga nake ũngĩmũteithĩrĩria gũthiĩ gũ cope na those steps, kana onake we wĩna ability ya kũmũteithĩrĩria ndũkamuonie nĩ warakara kana nĩ wa catch feelings, tondũ ũmenye ti kwenda gwake, tondũ ona ũngĩkora mũndũ ũcio after 2 days kana 3, ona ndaka understand nĩ ararĩ rude to you, ona akorwo tarĩngĩ nĩ akũhera mũno kana akwĩra rĩ, ti kĩndũ kĩranyitire, I am so sorry. Okay. Yes. Asante. Please, Wambo, what is the average price of a good colostomy pouch? Average nĩ around 600, yes, average. Quality. Quality njega ithia up to 1500, 1500, 1000, 800, no the bare minimum ũrĩa ũngĩmenya atĩ nĩ ti not top notch, no nĩ gũgũ take through ona Koguo nĩ 2 mũndũ days. ũraikara na colostomy bag o mũthenya abataranagia 3,000 angĩkorwo nĩ ka ngiri? Akorwo karatũmĩra ka 1000 rĩ, nĩ gakũmũ take thikũ 3 kana thikũ 4 rĩ, atagũcenjia, atakũ-leak. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, wĩkĩre ka bag, wĩkĩre within 2 hours gatuthe, so nĩ no must wĩkĩre kabagi kangĩ. So bagi icio itimetĩtwo, icio cikoza drainable, icio ciĩna kanyamũ ga gũkuonoreria. They are not meant ya kũrutwo hau hau, they are meant ya gũikara, wĩikare nayo. Wĩra waku no kuonoria tu, kũhingũra, ũkũhingũrĩra, ũkonoria, ũkĩhingĩrĩra, ũkonoria. Akorwo no ririkana kabagi karĩa ndakuonetie, he handũ harĩ harĩa thĩ, ũkonoreria gĩko kĩu gĩkaima. So the good quality ya bag ti ya kuma hĩndĩ ĩyo. So angĩkorwo na nĩ nje advisaga mũndũ atĩ sometimes cheap is expensive and expensive is cheap. So no ũkore ĩno ya 600 nĩ yagũra ĩyo ya 600, kana yagũra ĩyo ya 300, kana nĩ yagũra ĩyo, no ĩraikara mathaa 2 ĩkaima. So at the end of the day ũkona atũmĩra mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũgũrire karĩa ga quality, gakorwo nĩ ka 900, kamũcukuma ta thikũ ta 5, yes. Okay. There is need for more sensitization to the community to reduce stigma ya kuwa na colostomy. I have a friend who is suffering stigma. How can she be helped? Wa mbere no nyende ma reach out kwĩ, no ma reach out tũmaingĩrie thĩinĩ wa ikundi ici ndĩrakwĩra andũ maikaraga na social support ya andũ arĩa maikaraga na stoma. Nĩ tuonire ta mĩrĩ ũrĩa ikaraga, na no nyende kũmũ encourage ndĩmere atĩrĩrĩ, aririkane atĩ onokorwo wĩna stoma, Ngai nĩ arakũheire another chance. It could have been worse. Tondũ ririkana hĩndĩ ĩrĩa watũrwo irima rĩrĩ kana wekĩrwo stoma ĩyo, ĩkoragwo ya gũteithĩrĩria ũcokerere normal function yaku ya mwĩrĩ. Na ũguo nĩ kũmaanisha ũngĩ gũikara ũtarĩ na stoma, kĩndũ kĩu ũrarĩ nakĩo nĩ kĩngĩrakũragire. So ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ second chance, na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩra bagi, ũgekĩra proud with a lot of pride. O ta ũrĩa mũndũ angĩtinio kũgũrũ athiĩ ekĩrwo kũgũrũ kũngĩ nĩ ahotaga gũtembea. All the same, hĩndĩ ĩyo wekĩrwo wona kabagi kau, yes, ti kawaida, no the alternative ingekuwa more worse. So nĩ no, nĩ ma society kwĩna a lot of stigma, na mostly stigmas yũkaga nĩ ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa quality ya bags, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratũmĩra kabagi nĩ kara leak, ndũngĩthiĩ mbere ya andũ tondũ nĩ ũranunga, nĩ waremwo nĩ gũkorwo na bagi njega, na kana ũgakorwo ndũrahota ku afford bagi ici. Nĩ nyonete andũ maratũmĩra karatathi, nĩ nyonete andũ mararutwo nja, agathondekerwo kanyũmba gake na ndangiuma, akarĩrwo kĩndũ gĩcuka, gĩko kĩu gĩgoka gĩgathiĩ kiumĩrĩire hau ũguo. So nyũmba ĩyo ndĩngĩikara, tondũ menye kĩoro nĩ gĩkĩnungaga, nyũmba ĩyo ndĩngĩikarwo nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu agatwarwo handũ agatuĩka isolated. No angĩkorwo no makorwo makĩmenya atĩ angĩtũmĩra bagi wega nĩ egũcoka back into the society. Na nĩ kũrĩ andũ me maobici-inĩ thaa ici as we are talking, na tondũ nĩ meĩtĩkĩrire na nĩ maonirio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makĩtũmĩra bagi iria iria ciagĩrĩire, nĩ mahotete gũtuĩka rehabilitated back to the society, na mũndũ agacoka wĩra na mũndũ ndakũmenya, mũndũ agathiĩ kanitha mũikarĩte nake hau ũguo na ndangĩmenya. Yes, no stigma ĩkuo, nĩ nĩma. Wow. Wambo sasa, na daktari, what is the different or what are the different types of stomas and colostomy bags? Sizes. Different types. Types, eh? Ĩĩ. Nĩ types nĩ nyingĩ, dependaga na mũhuko wa mũndũ, no ciothe nĩ stoma bags. Wĩra waku cina karatathi, cina kanailoni thĩinĩ ka waterproof, atĩ gĩko kĩu gĩtingĩ leak kĩaingĩra thĩinĩ, na kamũbiko kau nĩ karahota gwĩka atĩa, gũkua gĩko kĩu. Na bagi ici ciothe rĩ, nĩ irĩ gum ya kũnyita. Nĩ kũrĩ maita maingĩ ma bag, nĩ kũrĩ iria drainable, atĩ no ũhote gũthiĩ wĩkare ũ drain gĩko kĩu, na nĩ kũrĩ ingĩ non drainable. Non drainable nĩ kuga atĩa, nĩ ya once use, ũraruta gothe ũgekĩra kangĩ, ũkaruta yothe ũgekĩra kangĩ. Nĩ ndonete ndarĩ na client warĩ arĩ mũirĩtu wa around 20s, 25 ũguo, na nĩ athiaga swimming. Athiaga athiaga swim na bag yake, arĩkia gũ swim akaruta kabagi gaka agekĩra rĩu kangĩ ka non drainable. No rĩu icio ciendaga mũndũ ũikarĩte nao mĩaka mĩingĩ, mũndũ ũracimenya, mũndũ ũhũthĩrĩte ihinda inene mũno, tondũ ũcio nake nĩ ahũthĩrĩte ihinda inene mũno, so nĩ amenyerete, nĩ amenyete tactics cia bagi ciake. Ona agĩ travel ndakoragwo na thĩna, kaiyũra no gwĩka ũguo, ena karatathi agekĩra, agekĩra kangĩ, akamandĩkĩra within second, agekĩra kangĩ na akamandĩka. So nĩ type nĩ tofauti, itependaga na mũhuko waku, number two, experience yaku, number three, wĩkĩrĩtwo kĩ yaku, nĩ ileostomy kana nĩ colostomy. Nĩ cirĩ sizes? Na nĩ cirĩ sizes, tondũ ririkana kũrĩ andũ anene, na ũguo ũraneneha noguo mara maku bado no manene. So na kwĩ andũ bado naturally me manene, so hĩndĩ mara macio marutirwo haha, mathondekerwo karima kau, marutwo rĩ, nyama ĩyo yarutwo nĩ nene. So hena mũndũ wĩna mara manini tu, mara make nĩ part ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ nini, so iti mũtingĩhanania size. Rĩu nĩ gũkoragwo na kanyamũ ga gũthima, ũkamenya size yaku nĩ ĩrĩkũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũraorder, ordaga na sizes, tondũ nĩ gũkaga iria ci already ci pre-cut, ndũranindi gũtinia, na nĩ kũrĩ ingĩ iria ciũkaga cina drawings ya harĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, cina mĩcoro ya harĩa ũgĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, gũtinĩria. Yes, so no, so ũngĩaga kũmenya size yaku rĩ, rĩmwe no ĩkore atĩrĩrĩ, bag ĩrĩa wagũra rĩ Nĩ nini gũkĩra nĩ harĩa nini. Yes, harĩa hagũtinĩria rĩ nĩ hanini, we ndũkinyĩte size yaku nene nene gũkĩra kĩ, kana already yũkĩte ĩ pre-cut already, ndũngĩnenehia, already ĩroka ĩna irima. So wĩra waku no gwĩkĩra tu direct, ũgakora rĩu kĩrĩa yaku, irima rĩaku nĩ rĩnene gũkĩra irima rĩrĩ rĩtinĩtwo haha. Okay. Yes. Tũgũthiĩ na mbere na ciũria ingĩ oro rĩu gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Mwaka Mwaka ũyũ kinyũkia ikinya rĩa kwĩgwatĩra kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na tĩri. Mũthenya wa gatano tarĩki 23 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 cia rũcinĩ, nyitanĩra na arũgamĩrĩri a Top Care Lands Kenya, Mr Peter Mofri Gĩcũkĩ, Mr James Macharia Gĩcane, Mr Amos Karuri, magũkinyũkithia ikinya gwa ikinya mĩtaratara ĩrĩa ũngĩrũmĩrĩra nĩguo kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana nelelek iyaratalale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Aneratakagekena na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Marubani wametambua styles za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Naitwa Alvin Alukwe, mtaa wananitanga Triple A. Shabiki nilijua through Citizen. Stake umetumia ina vary, kuna good days na bad days. Kazi yenye nafanya ni mimi nafanya na logistic. So hii pesa nataka kuanzisha biashara na nirudi nimalize university. Sasa hivi nimeona washabiki wako wameleta crash games za one bob. Sasa hivi ukiwa na one bob unaweza panda ndege. Kuheana turugano umenya ndingihota na kuruga keki ya mananathi kwaria marĩhwo na riko ritũ indo ndiũĩ cigagwo kũ tondũ ndimenyerete kũruga rĩu ingĩka atĩa. Mũtharaba nĩguo rũri rũrĩa Jesu amũrire na kwambwo ho igũrũ. Amwe nĩ mamũiguagĩra tha na makona ndabatiĩ gũkua, no ĩyo noyo njĩra ĩrĩa Ngai acagũrĩte nĩgetha tũkahonokio. Mona ta egũtumbũka atakinyĩte rĩambĩro, Simon Mũkurene akĩmũteithia mũtharaba, na nĩkĩo o Jumaa tũrĩ gũtwaraga itithio 14 cia njĩra ya mũtharaba na gũcoka gũtiriha na igongona ikaru rĩa mitha. Nĩtwacokereria na tũgĩcoka twĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na tũrathiĩ na mbere na gũcokia ciũria na nja ciĩgemaine na colostomy bags oro ũndũ na stomas, na twĩna kĩũria kĩngĩ tũroria atĩrĩrĩ, Wambo, sasa mtu ako na immunity problems anaweza pona na mambo za colostomy karwa kabari? Already mũndũ ũrĩa andũ aingĩ arĩa ona magĩkĩrwo hĩndĩ ĩrĩa marathondekwo marekĩrwo irima rĩu kana ĩyo stoma ĩyo rĩ, nĩ mũndũ ũmbatũrĩte mũrimũ. So andũ aingĩ makoragwo immunity yao ĩrĩ thĩ. So and no ririkane bado he andũ makoragwo mangĩkĩrwo nyamũ ĩtagwo ileostomy, atĩ irio iria ima thĩinĩ wa mwĩrĩ itarĩ iratuĩka absorbed thĩinĩ wa mwĩrĩ. So nĩ andũ marambatwo na immunity as well. Kũheal no heal, no nĩ tũma encourageaga kĩrĩa makũrĩa andũ marĩire tondũ mwĩrĩ ona immunity ĩcokagio rĩmwe nĩ irio na kana tũkama supplement. You know, he irio iria mangĩ supplement okorwo nĩ proteins makaheo in form of supplements. He nyamũ he drinks ciheanagwo atĩ angĩkorwo nĩ end product ya for example protein no kũnyua tu rĩu ndũranidi kũ digest ĩrathiĩ direct ĩtuĩkĩte absorbed in the system nĩgetha matige gũikũrũkia the immunity. Okay. Thank you. Aya, good topic today. When should I change the colostomy bag? After how many hours? Colostomy wekĩra Wagĩrĩirwo nĩ gũikara nayo angĩkorwo nĩ drainable, wagĩrĩirwo nĩ gũikara nayo kinya harĩa wone signs nĩ ya leak, kana number 2 kwanjia kũigua gwĩthũathũa, kamenya nĩ yaikaranga mũno, nĩ haranindi gwĩka atĩa, gũthambio. Number 3, akorwo bagi nĩ yagĩa gĩko mũno, rĩngĩ nĩ waikara nayo thikũ 3 na nĩ wona nĩ yagĩa gĩko mũno. Na kĩũria kĩu nĩ gĩathi kũhanana, sorry. Yes, nĩguo. Na kana okorwo ti ũguo, gĩkorwo wĩna no ũhote ku afford ukagera kabagi kerwo muthenya ri, rucini wokira ri, ko no hote ku afford, no wega. That's okay. That is very okay. Okay. Not in terms of hours. Ugicenjia nyingi in terms of hours ri, ona ni gukora no korio wina mbeca nyingi muno cia bags icio, kana korwo ta muhana ta mũirĩtu ũcio akoragwo na non drainable, karaiyũra akaruta, kaiyũra akaruta ge gothe, tondũ kũringana mu type yake ya bagi rĩ, ndũngĩonoria gĩko kĩu nĩ kĩhinge hau hakuonereria. No kũ make sure nĩ ha clean, nĩ arathambia before ekĩre bag, no athambie na saline, kana okorwo ti ũguo maĩ ma cumbĩ, ma warm hanini ũguo, na tũtambaya twega tũtheru tũrĩa tũrathambio wega. After, nĩ encourageaga mũndũ ethe tũrĩa twa white, nĩgetha warĩkia gũthambio wega tũkanĩkwo harĩa wega. Ririkana haha ti kĩronda, ĩno ti incision site, ĩno ndĩra need sterility, ĩra need clean procedure. So no gũthambia tu, gathambia wega, akahura wega. Handũ nyonaga magĩtũmĩra tũ wipes, no wega, ũgathambia, ũkahura wega, and then ũkomithia, tondũ kabagi gatingĩnyita handũ hau he haigũ. Akomithia nĩgetha ngamu ĩno ĩnyite. No ũngĩkĩra ngamu ĩ haigũ, ndĩgũikara within an hour, no must gwĩka atĩ ngamu ĩno nĩ ĩkũnyitio, nĩ ĩkũinainio nĩ wĩigũ ũyũ na nĩ kuma. Na the whole idea nĩ kũ make sure kĩoro gĩkĩ gĩtira leak, tondũ kĩoro gĩkĩ gĩa leak, reke ngĩkwĩre, ũkwanjia kũnunga na nĩ ũkwanjia kũgĩa na depression na nĩ ũkwanjia kwĩmena. Na bagi icio nĩ ciũkĩte kũ improvise atĩ ndũkwĩmena na nĩ ũgũcoka thĩinĩ wa maica-inĩ maku kana biacara-inĩ ciaku. Yes. Good. May God bless all the caregivers. Wambui kuma Igo. A question though, how do caregivers debrief? Kĩũria kĩega mũno gĩkĩ. Nĩguo debriefing yũkaga kana yũkaga na kũringana na organization kana kũringana na mũndũ. Kwĩ andũ matwaragwo team building, nĩ njĩra njega ya kũ debrief. No wega gũthiĩ kwaria, no warie na therapist ũngĩigua ũndũ ũcio nĩ wa ngoro yaku nĩ yathiĩ thĩ mũno. Ona ni mwenyewe, ona niĩ nĩ ndĩkorete handũ ndĩra need kũ debrief, ngaigua nĩ ndaritũhĩrwo mũno, nĩ haritũha mũno, ngaigua ona hakiri ciakwa rĩu ndirahota kinya gwĩciria. Twaikara thĩ, tũkathiĩ tũkaria na my own colleague, ngamera, "Hey, wiki ĩno rĩ, nĩ ndakorwo ndĩna challenge nyingĩ mũno, tondũ patient yakwa matina nĩ mahurũka mũno ta rĩngĩ, kana nĩ mahinyĩrĩrĩka mũno makĩria, na ngaigua ta ndirĩ na ũndũ ũngĩ mũnene ingĩmekĩra." No kawaida kũigua ũguo, so nĩ ũndũ mwega kwaranĩria, tondũ one way ona therapy yaragia ĩkagwo na kwaria, ũkahota kwĩrutũrũra. Na gũkorwo he handũ ũrathiĩ, ũgĩkorwo nĩ wĩna social gathering mũndũ angĩthiĩ, it still helps. Okay. Yeah. Good. Hello Wambo, please don't mention my name. Nauliza kama mgonjwa akona colostomy anaweza akaoga? Na nĩma nĩ wega. Nĩguo. Anga nĩndakũrĩtie kĩũria gĩkĩ last time, nĩthambaga atĩrĩ. Ũgwĩthambaga wega biũ, ũgwĩthamba wega, take a shower, tondũ bagi ici ingĩ imwe nĩ ciũkaga ciĩna waterproof. Ngamu ĩno ya igũrũ rĩ, ĩ waterproof na maĩ, atĩ kinya no ũswim wĩ nayo na ĩgwĩka atĩa, kwaga kwenyenyeka, tondũ nĩ ĩnyitĩte already wega na igũrũ hagacirwo na nyamũ ĩhana maĩ. So no wĩthambe, no wĩthambe na no ũswim wĩ nayo, na no wĩthambe kinya ũrutĩte ũtarĩ kinya na bagi ĩyo. Wĩthambe wega, warĩkia rĩ, ũcokie bagi ĩno. No wĩthambe wĩna bagi ĩno, na bagi yakwa kwanza, especially if bagi yaku rĩ nĩ waterproof, yeah. Okay. How can you make sure that the patient stays for long in their last days before death? Yes. Long days icio ciheanagwo nĩ Ngai. No ke ngĩkwĩre, mũrwaru ũyũ nĩ aheo quality of care, reke akorwo na andũ arĩa mamwendete hakuhĩ nake, reke areherwo mahoya, reke aengage, nĩke wish ici ciake cia mũico, cia thikũ ciake cia mũico, reke cituĩke cared for. Na angĩkorwo na ruo, reke tũmanage ruo. Angĩkorwo na depression, akorwo nĩ ara struggle na ũndũ ũyũ rĩ, nĩ ethere mũndũ wa kũmwarĩria. So nĩkĩ tuongerere quality of care ya mũndũ. Tuongerera quality of care, ona tũtikona mũndũ agathiĩ tũtakũmenya, tondũ tũtikona ta arathiĩ, tondũ already kĩna thikũ iria ciĩho rĩ, their quality, mũndũ ũcio e comfortable, mũndũ ũcio nĩ ũrona ona marakoma very peaceful, ndarĩ na ũndũ ũramũthumbũra ngoro-inĩ yake. So twa achieve ũguo rĩ, to not only tũtikuona thikũ ciake ta cianyiha mũno, no there is na nĩ hinya mũno kuongerera mũndũ matukũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩongerera mũndũ matukũ no ogo Ngai. Mwathani. Nĩ ma. Good. Yes. Nĩ Christine kuma Embu. Mũrwaru wĩna stoma rĩ, abatiĩ kũrigitwo kwa kahinda kaya kana kwa ihinda rĩigana atĩa nĩguo atigane na colostomy bags? Kũringana na rĩrĩ, wa mbere kĩrĩa gĩatũmire ekĩrwo stoma ĩno, angĩkorwo nĩ ekagĩrwo tondũ he ma he, he na na angĩkorwo nĩ ekĩkĩte damages, nĩ ekĩkĩte nene mũno rĩ, nyamũ ĩyo yakĩgũtuĩka permanent. No gũkorwo he andũ angĩ mangĩkorwo nĩ temporary. For example, korwo nĩ surgery ũrekĩtwo handũ ũndaivĩtwo kĩoro nĩgetha handũ hau hahone, hahona rĩ, na magĩkwo test yonekana wĩ fit gwĩkwo reversal rĩ, nĩ ũthiĩ ũhekwo reversal. So kwĩna maũndũ, kwĩna andũ maita merĩ. Kũrĩ andũ maramenya ĩno marĩikara nayo for life, tondũ njĩra yake ya kĩoro rĩ, nĩ yathũkanire either na accident, either na mũrimũ, either nĩ kwaga that kĩrĩa ĩtagwo atĩa, sphincters cia gwĩka atĩ cia kũ release kĩoro. So ĩdipendaga indication yake ĩrĩkũ, nĩgetha gĩtũmi kĩrĩkũ kĩu gĩatũmire ekĩrwo nyamũ ĩno. Yes, gĩtũmi kĩu gĩahingĩka rĩ, na mũndũ no eke atĩa, mũndũ na reversal. Okay. Aya, hi Wambo, Mwathani ateithie Martha wewe na muongerere wendo wa gũteithia arwaru. Kĩũria ni mwenye na mwenye haezi afford hizo colostomy bags anaweza fanyaje? Affordability is a big issue. It is a very big issue, but unfortunately there is no shortcut. Bag ĩyo no must atũmĩre bag, tondũ kĩoro kĩu gĩgũthiĩ kũ nĩ gĩkũmũcina mũno. So angĩkorwo kwĩna challenges cia finances, he maũndũ mangĩ mangĩkwo, either through the well wishers, gũthiĩ gwĩka a fundraising, kũ appeal for okay, kĩrĩa ũteithio. But bag ĩyo ndĩrĩ shortcut. Hatirĩ tũkuga atĩ tũgũtũmĩra kĩndũ fulani, tondũ tuiga tũtũmĩre maratathi, mũndũ ũcio ndagũkorwo na normal life. So bag ici ciũkĩte kũ make sure atĩ maica make nĩra nĩratũma maica make makorwo mũtũrĩre wake ũkorwo wĩna ĩra ease burden ya mũrimũ ũyũ. So bag nĩ very important. So gũtirĩ na shortcut na gũtirĩ na alternative. Thank you. Good. Hi Wambo, Wambo from Keno. Can I exercise nikiwa na colostomy ama kuswim? I love the question. You can exercise wega biũ. But nĩ kwĩragwo kũringanaga na stage, wĩ stage ĩrĩkũ ya stoma. Njũrie andũ mena stomas, tondũ nĩ njũĩ andũ no marigwo kũria kĩũria gĩkĩ, mekũhota te kuonana kĩmwĩrĩ? Wega biũ, tondũ hatirĩ handũ hara interfere. Really? Hatirĩ handũ harahinga njĩra ĩyo. Martha. Ona ya mathugumo, tondũ njĩra ya mathugumo nĩ tofauti na ya maũndũ maya. Na mekuonana kĩmwĩrĩ arĩ ona arĩ ona colostomy bag? Arĩ ona kabagi gaka bora nake akorwo nĩ aka empty, nĩgetha gatigakĩ ũmenye angĩkorwo nĩ mũtumia na mũthuri, icio nĩ rights. So mangĩrũgamĩrio rights icio, no ũrakinya nĩ divorce nĩ kũ happen. So gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩa ũngĩrũgamia. Thank you. Na ũkũrĩtie kĩngĩ kĩa mbere, kĩa kĩu kĩngĩ kĩma mbere. Rĩrĩ akũrage kana no exercise ku na kana exercise tubire? Yes, ku exercise kũringana na level ĩrĩkũ. Angĩkorwo no hĩndĩ ũrekĩrirwo stoma ĩno rĩ, kumaanisha ndũrĩ ũra achieve healing wega mũno. So nĩ ona nĩ wĩra ũkinya kũ lift indo, ndũka lift indo nditũ nĩgetha ndũkagĩe na prolapse. Prolapse nĩ kuga atĩ ndũkagĩe na ndĩgacoke na thĩinĩ, ndigi icio citumanĩrĩirwo hau rĩenja rĩ, cituthũke. So but kwĩna those simple exercise angĩka iria itangĩ interfere na kĩ na stoma ĩno, but not the exercise iria aggressive nĩ no itũme ndigi icio ciĩke atĩa. No ĩkorwo nĩ mũndũ wĩkarĩte for now for permanent, tondũ handũ hau hathiĩ hagatumana, hathiĩ hakanyitana biũ, ona no hinya mũno gwĩka atĩ, tondũ ndigi icio nĩ cianyitanire, skin ĩyo nĩ yanyitanire wega biũ hau. Mũndũ wĩkarĩte na stoma for a very long time, ona gũteng'era nĩ agũteng'era. Nĩ gũkinyaga handũ mũndũ akahona? He mwĩroreri ũkũgeretie kũria, no reke ndĩmũteithie kũhinyia biũ ũhone, then rĩu ũthiĩ thibitarĩ wĩrwo atĩrĩrĩ, ona nĩ tũgũthĩnja tũcokie Irima rĩrĩ na atige kũhũthĩra bags na acokererie njĩra yake ya gũthiĩ kahinda normally and completely. Nĩguo he andũ me very lucky enough makinyaga kahinda kau kũringana na mũrimũ wake warĩ ũrĩkũ, na angĩkorwo damages ciake ciarĩ beyond, he andũ matakinyanagĩria that level. Ona nĩ makirwo nĩ meragwo right from the word aima surgery ĩno twagwĩkĩra nĩ permanent, ĩno twagwĩkĩra nĩ temporary. So he ona na temporary no ikare mwaka ũmwe, temporary no ikare mĩaka 2, temporary no ikare mĩeri 6, temporary no ikare mĩeri wiki 6, but the least nĩ wiki cigana 6, but no ĩthiĩ all the way even 5 years depending we wekagĩrwo stoma ĩno nĩ ũndũ wa ĩrĩkũ. Angĩkorwo he mĩrimũ ĩmwe ĩkoragwo very aggressive, ĩkoragwo ĩrĩte nyama icio, so there is no way ũngĩhota gwĩka atĩa gũthiĩ gũcokanio. So njĩra yaku ya kĩoro ĩgakorwo nĩ more permanent, yaku ndũgacokanio, yarĩ temporary kũ relieve kana he handũ herĩkanaga hahone hatikagĩe infection. Okorwo nĩ matumbo mararĩ na thĩna, kana mara mararĩ na thĩna, mara manini kana mara manene mararĩ na thĩna, maradivert kĩoro handũ hau hambe hahone. Hahona rĩ, na mahakikisha nĩ hahona rĩ, meka test iria ciagĩrĩire rĩ, magathiĩ magacokanie mũno. Ũgũthiaga ũkerwo rĩu rĩ, we nĩ warĩ qualify for reversal, na makenaga mũno. Kwanza mageragĩra hau makakonjira, unajua mimi naenda surgery, ndĩrathiĩ surgery rũciũ ya gũcokanio, ũgũka ũnyone. Gathiĩ akĩnjĩra ngai nĩ ndacokanio. Ona he ũngĩ wanjĩraga niĩ ndiretĩkia nĩngĩona njikarire kĩoro, ngĩthiĩ kĩoro ngĩmwĩra nĩgakinya tondũ yake yarĩ temporary, no nĩaikarangire kahinda tondũ kũringana na ũrĩa kũrĩa nja yake yahanaga rĩ, no maciangĩaheirwo kahinda kanene ga kũ heal nĩgetha macokanie. Na hĩndĩ ĩyo ithuĩ gũthiĩ kahinda tuonaga tarĩ o kawaida. Nĩguo. Na he category ĩngĩ mathiaga magacokanio, but within a short time ĩkagĩa na rupture kana ĩka burst, so magacokio nyingĩ rĩngĩ thibitarĩ, magacokio kanyamũ karĩa. So ũkona kana rĩu we rĩ, matingĩenda gũthiĩ chance ĩngĩ ya gũgũcokia, tondũ menya hĩndĩ ĩrĩa gĩko kĩu kĩa burst thĩinĩ wa nda kana wagĩa kĩrĩa wagĩa rupture ĩyo rĩ, nĩ no ĩkũrage nĩ ũndũ wa infection. So kũrĩ andũ makoragwo mathiaga through, magathiĩ through successful gũcokanio, ũkarivaco wega, waikara wiki ya mbere, waikara wiki ya kerĩ, ya gatatũ rĩ, hagathiĩ hakaimana. So ũgacokia ũgakorwo wĩna thĩna mũingĩ makĩria na kũrĩa ũrarĩ mbere. So rĩu we woka wekĩrwo rĩu kerwo tũtikũgeria rĩngĩ, yaku nĩ yatuĩka more permanent. Yes. We, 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 we. Hey, hi, my daughter is very much interested in doing that course. What are the requirements, Martha? No must akorwo na medical background, either nĩ nurse, either nĩ ndagĩtarĩ, either nĩ pharmacist, akorwo ena background ya athiĩte through medical school, kana social worker, arabu nĩgetha acoke athiĩ athome as a speciality. Yes. Good. Yeah. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũgũka kũrĩkĩrĩria ciũria, tũkinyĩte kĩũria namba 18, kĩu nĩkĩo tũgũcoka nakĩo, na reke tũcokanie nginya na gĩaku gĩkorwo he handũ ũraigua tũtigĩte, ti kuga atĩ nĩ ũhingĩrĩirio kũria. Karibu, nĩtũracoka. Kauka mwana ma nĩkaire mwana iwe gũkera atĩa na ndirenda icanjama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire nũ kamwĩra ma yothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone. Ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, na nĩ ũndũ mũhũthũ ũthiĩ ũhihinye star 860 star 411 hash, na ũririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũrathirire o kiugaga nĩ ũkũgũra ndume kwene. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda. Mĩgũnda itũ twĩna 200,000, 300, 400 nginya 500,000 na yothe ĩrĩ title deed. Mĩgũnda itũ yothe nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na deposit no 100,000 tu. Na rĩu tũkĩrĩ na mĩgũnda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kandafu, Koma Hill na Eastern Bypass. Haiya, tũke ũgũre. Nĩho hau. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Ũndũ ũngĩ wona ndaingĩra thĩna-inĩ tata ũmenye atĩ onawe ngũtigĩrĩra nĩ waingĩra thĩna-inĩ ũcio. Sonam reke ngwĩre kaba niĩ nyingĩre thĩna-inĩ handũ ha ngoragwo ngahĩha-inĩ. Maũndũ marĩa mothe wekire kwa ihinda rĩu ndionaga marĩ na bata tondũ nĩ ũramenya we ndũrĩ wanjĩtĩkĩra na wĩra wakwa. Registration nĩ njĩkĩte na thutha wa thikũ 2 tũkahikaniria hekarũ-inĩ ya Laxmi. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Maria tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. The children listening to you are shocked. The young people listening to you are traumatized because in you is represented the collapse of their aspiration for leadership. The adults listening to you are embarrassed. You are a poor representation of our generation, and we are struggling to identify with you. Ngwatanĩro ya thikabu Gatoreki gũkũmithia irumi iria ateti makoretwo magĩikanĩria. The information they took to the patron is misleading and does not represent the current status of the hospital. And it has unfortunately played out into the public domain in a manner that risks undermining confidence in a critical national healthcare institution. Bodi ya thibitarĩ wa Nairobi kuga matirenda president aingĩrĩre. Na gavana Sakaja kũruta watho wa kũmomora nyũmba iria ciakĩtwo hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ ciũria na anja ciagimani na ũhoro wĩgiĩ colostomy bags, ũhoro wĩgiĩ stomas na maũndũ macio. Mata wa Maathai Kiambu Level 5 Hospital nĩ kumĩte na nĩwe ũratũteithĩrĩria. She is a palliative nurse care, palliative care nurse. Hi daktari, I was diagnosed with prostate cancer, sina mtu wa kunishughulikia, I'm all alone, nasikia nalemewa kabisa, naweza pata palliative care wapi? Kũkũringana nĩ wa imĩte region ĩrĩkũ. Nĩ tũrĩ tũrĩ gĩkundi gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩire palliative na nĩkĩmĩkĩte atĩ nĩmoete ikinya kũ make sure atĩ thibitarĩ nyingĩ ciĩna palliative clinic. So kũkũringana nĩ wa imĩte region ĩrĩkũ, na angĩkorwo imĩte area ĩ hakuhĩ na Kiambu no ngene mũno angĩũka tũthiĩ na gathabarĩ gaka nake ndagakorwo e wiki. Yes. Good. Wambona doc, why does a stoma change color to purple or black? Shida ni gani? Ngugi wa Mũrĩithi kuma Kianjuku Gatundu North. Maũndũ merĩ mangĩtũma. Wa mbere hĩndĩ hothe handũ hothe hena kale yacenjia ũguo kũmaanisha hatirĩ na muoyo, tondũ kũmaanisha nyama icio nĩ gũkua irakua. So ũcio nĩ patient agĩrĩirwo nĩ gũka thibitarĩ tũmenye kana nĩ tũgũcoka nĩ agũthiĩ surgery athiĩ marute rĩngĩ marute that part. Na no ĩkorwo thĩna na ti Ĩyo nĩ thĩna wa mbere. So nĩ wega mũno ũke thibitarĩ nĩgetha tu identify thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Na no ũkorwo wa kerĩ, he thĩinĩ wa mũndũ he hĩndĩ ĩrĩa mararuta mara maya nĩgetha matumĩrĩre haha, thĩinĩ wa ũrĩa mũndũ akoragwo athondeketwo, nĩ kũrĩ layer ĩho ĩhana maguta, na rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ĩratũmĩrĩrwo harĩa ũguo, no ĩkorwo nĩ ĩtumanĩrĩirio hamwe namo, na tondũ maguta nĩmo hatirĩ na supply enough ya thakame, nĩ thiĩ ĩgatend, ĩgacenjia, ĩgatuĩka that color. So ĩyo ti kĩndũ alarming, no as long as nĩ haraima thakame, ũkũmaanisha he alive. So nĩ wega tũke thibitarĩ nĩgetha tu identify, tondũ no hinya mũno mwĩroreri erore one ĩno nĩ ĩno, kana erore one ĩno ti emergency, no ti emergency. Yeah, but gũcenjia kara nĩ one of the bad sign. Hi Wambo and Martha, how do you prepare colostomy patient before surgery? Very important, tondũ even the stoma nurse nĩ agĩrĩirwo nĩ akorwo included before. Ta rĩu thibitarĩ gwitũ nĩ njĩtagwo nĩ surgeons thiĩ ndĩmacorere the right position ya harĩa ĩgwĩkĩrwo, tondũ ĩngĩkĩrwo the wrong place nĩ tũthumbũraga mũno, nĩ thumbũraga kinya gũ place bag ĩyo. Ĩngĩkorwo, for example, nĩ yekĩrwo hakuhĩ na incision ĩno ya kĩrĩa harĩa ekirwo operation, yekĩrĩrwo hakuhĩ mũno, nĩ ĩgathumbũra mũno, tondũ menye gĩkĩ nĩ kĩronda na gĩkĩ nĩ kĩoro kĩraima. So hĩndĩ ya leak ĩgũtendi gũcoka kũ kũrĩa. So rĩmwe nĩ ma-involvaga, na bado still preparation, kwarĩria mũrwaru, tondũ imagine mũndũ ũcio angĩthiĩ aingĩra thĩinĩ wa theatre, aima ekora ena kanyamũ na ndana understand nĩ kĩ, mambaga magathiĩ into depression na magathiĩ into a lot of denial. So hĩndĩ ĩrĩa wamũ prepare, nĩ tũthiaga nĩ arĩa kwa especially marathiĩ elective, ĩrĩa kuga atĩ nĩ ĩrĩa ya gũbangwo, ti ĩrĩa ya emergency, nĩ tũmaragĩria, na to kũmarĩria tu, ũkamwĩkĩra a dummy bag, ũkamwĩkĩra kabagi thĩinĩ wa igũrũ wa skin, amenye aroikare nako for a day, amenye ũrĩa it feels gũkorwo na kabagi gaka. Kana okorwo tiguo, ũkamũrehere mũrwaru already wĩna kĩ, wĩna condition ta ĩyo, akona nĩgetha understand, tondũ andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya ĩyo nĩkĩ ũramerera. No merire practically, although nĩ magĩkorwo na a lot of resistance, no rĩu kũringana na mũndũ thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Andũ makoragwo macumbũrĩtwo mũno nĩ mũrimũ, akaiga, "Hey, okorwo nĩ kau nĩ njĩkĩrwo, tondũ ruo rũrĩa ndĩna ruo ndingĩhota gwĩka atĩa, ndingĩhota kũbear." So nĩ wega tũma prepare in advance, especially in mind, nĩgetha mũndũ akorwo akĩmenya atĩ ona ũgĩthiĩ kuma kũrĩa thĩinĩ rĩ, oima nakĩ. Yes. Wambo uliza Martha, mtu akiongeza weight ama apunguze, will it affect the fit of the colostomy pouch ama later? Ndikanage kũria kĩũria kĩu, no reke tũgĩcokere. Nĩguo nĩ ma. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ongerera weight, kĩrĩa ĩkaga nĩ kabagi gaka nĩ gekũnjaga mũno hĩndĩ ĩyo ũrekĩra harĩa ũguo, wakorwo kĩrĩa kĩrĩa korwo wĩna nda icio igakorwo nĩ ĩraka atĩ nĩ ĩrakũnja, na hakũnjĩka rĩ, hakorwo hena thĩna mũno kinya gwĩkĩra bagi ĩrĩa. So nĩ affectaga especially mũno, ti size, size nĩ ĩrimanaga gũtuĩka the size, nĩ mwĩkĩrĩre wa bagi ĩno nĩguo ũkoragwo wĩna challenge nini. So hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ na weight rĩ, the better. Can one recycle a colostomy bag ama inatumika alafu inatupwa? Nĩ kũrĩ recyclable ones, nĩ kũrĩ, no nĩgetha ĩtuĩke recycled, nĩ kũmaca nĩ wathiĩ warĩkia wakahũra, wathiĩ harĩa ũmenye nĩ gathira ngamu. So nĩ ũkoragwo na tũ devices tũkaga twĩna tũgamu ĩno. Rĩu ĩno bagi yathira rĩ, no kanyamũ kahana ka round ũguo gwĩkĩra igũrũ, kahana ka gum, ĩgateithĩrĩria kũnyita. No rĩmwe nĩ nyonaga icio recyclable rĩmwe itikoragwo na maica maingĩ, no nĩ kwĩ andũ marecyclaga na makonio how to do it, tondũ rĩmwe tũiga kũnya kuona quality bag nĩ expensive, na ũmenye tũradeal na rĩmwe kwĩna community few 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 few, ona ciringi icio 200 kana ciringi ona 100, ona 50 nĩ araga. Nĩguo ma. Yeah. Hello daktari, my sister alikuwa na cancer but doctors walimpea ruhusa a home, but after 2 weeks akapass. Question is, do doctors know when mtu ako karibu kufika wakati wake na kukufa? Ta rĩngĩ ona nĩgetha heo rũtha rĩ, monire ndarĩ na ũteithio angĩteithĩkĩra ĩ thibitarĩ. Ta rĩngĩ mũrimũ ũrĩa arwarĩte rĩ, warĩ nĩ wakinyĩte ũndũ ũtangĩka atĩ ũtangĩrigitĩka. Rĩu hĩndĩ ĩyo erwo inũke rĩ, ĩkorwo even another chance ya kũmũhe gũikara na andũ ake, onio wendo. Eke atĩ afu still nĩteithagia bado nĩ ũndũ wa in terms of finances. Rĩrĩa waiga mũrwaru ta ũcio thibitarĩ, nĩ ũrona no bills ma irathiĩ igĩthiaga igũrũ na ndarateithĩka. So rĩmwe nĩ wega gwĩka atĩa, nĩ wega rĩmwe mũrwaru ta ũcio gũkorwo nĩ aheo rũtha. Yes, rĩmwe andũ ndagĩtarĩ rĩmwe nĩ makoragwo makĩmenya mangĩrora scientifically kũringana na ũrĩa mwĩrĩ waku ũhana na kũringana na mũrimũ ũrĩa ũgũtoretie. Okay. Yes. Kĩũria kĩa namba 26, uliza daktari ni ugonjwa gani zinaweza fanya mtu atobolewe hiyo shimo ya colostomy. Nĩ tugire ũngĩkorwo wĩna cancer cia njĩra ya kĩoro kana njĩra ya kana mara, thĩinĩ wa mara, kana okorwo wĩna thĩna wa njĩra ya mathugumo, kwĩna gathĩna, akorwo wĩna surgery yagĩrĩirwo gwĩkwo handũ, for example ta kũrutwo hemorrhoids, na handũ hau nĩ harandĩkana ha heal, akorwo he handũ wĩna gathĩna, akorwo hena obstruction kana hena tumor na tumor ĩyo nĩ yarutwo na nĩ handĩka handũ hau ha heal, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mara, wakorwo mena infection, either nĩ kaigangio kena thĩna, nĩ kabastire karehe infection thĩinĩ wa nda, na menye mara mendete mũno magĩa infection manjagia kũgĩa marima. Rĩu hĩndĩ ĩyo wagĩa marima rĩ, kũmaanisha tondũ mara makoragwo me maraihu, nĩnjamenya haha nĩ mũthomete ũhoro ũcio, so nĩ mathiaga magatinia handũ hau ha affected na magate, rĩu handũ haha makanyitithania nĩgetha haha haho hangĩthiĩ kĩoro kĩgerere hau rĩ, tondũ kĩoro kĩna gĩko kĩingĩ rĩ, handũ hau nĩ hagũikara mũno hangĩgeka atĩa, hangĩkahona. So nĩ madivetaga kĩoro just kwara handũ haha heke atĩa, hahone. No ũkorwo wĩna accident kana trauma, kũgũthwo nĩ ta mũtĩ kana mũndũ henyonete mũndũ imĩte igũrũ agakora ihiga kamũgũtha njĩra yake ya kĩoro, kagĩa na accident akagũthwo njĩra ya kĩoro. So those are the indications iria cingĩtũma mũndũ ekĩrwo ĩyo colostomy kana ileostomy. Good. Yes. Number 30, Esther, naulizaje ni Esther, Rori atiriri, kuna diet special watu wenye hawa wanatumia hizi bags za colostomy? Nĩ tũma encourageaga kũringana njugire ileostomy kana colostomy, arĩa mena ileostomy nĩ tũma encourageaga mũno marĩe high protein diet, tondũ ririkana protein absorption yake ĩkagera at that ileum joint hau thĩinĩ wa mara macio manini. So meaning irio iria iraima, gĩko gĩa kĩrĩa kĩraima thĩinĩ kana nĩ mostly ikorwo tuge nĩ ta irio, tondũ itirarĩka, digestion ndĩrĩ ĩrarĩka, so wa empty kĩndũ kĩu ũguo itarĩkĩtie absorption, so nĩ mara tend matira absorb protein thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wao. So protein nĩ tondũ ĩthiaga ĩka store thĩinĩ wa muscles, rĩu wonaga mũndũ ũcio nĩ ara they lose, mathiaga maka lose a lot of weight within 2 weeks. No ũkore mũndũ ahana ga skeleton, tondũ atũmĩra atĩa nĩ gũtũmĩra protein iria eigire thikũ nyingĩ, ndarahota kuoya protein kuma kwĩ irio. So nĩ tũmaencourageaga high protein diet, bado kũnyua maĩ maingĩ. Ririkana maĩ marĩa makinya thĩinĩ wa mara manene nĩguo moyagwo back thĩinĩ wa mwĩrĩ, no ririkana ũyũ o ũrĩa arĩire maĩ, kĩoro kĩrĩa kĩrĩma kĩraima na maĩ maingĩ, so meaning nĩ patient wĩna prone ya kũgĩa na dehydration. So nĩ tũmekaga atĩa, nĩ tũmeraga meke atĩa, marĩe, manyue maĩ. Other things nĩ ũkoragwo na thĩna, nĩ tũma discourageaga kũrĩa indo iria cira form gas mũno nĩ ũndũ wa kabagi gaka, nĩ ũndũ wa gũtinda gakĩhũra na kũruta mũrukĩ mbere ya andũ. So nĩ tũma discourageaga, no ti kuga matikarĩe, kũma discourage na makerwo marĩa rĩ, marĩe irio cina kĩ, cina roughages mũno, gũteithĩrĩria kĩoro nĩgetha gĩtikome, nĩgetha cikĩingĩra harĩa kabagi gakorwo hena thĩna wa kũingĩra kĩoro harĩa ũguo. Yes. Wambo, how do you deal na harufu inatoka kwa stoma? Wa mbere nĩ kũrĩ special bag icio rĩ, quality njega nĩ irĩ ka filter, so nĩ ĩhotaga gũ filter mũrukĩ ũcio. Gũcunga. Ĩĩ, gũcunga, ĩgagũcunga, so ndũraima he ũrĩa ĩreka. Number two, he solutions itũmagĩrwo, no wĩkĩre thĩinĩ wa bag, hĩndĩ ĩrĩa wanoria bag ũgekĩra thĩinĩ nĩgetha ĩka hold mũrukĩ ũcio ũtige gwĩka atĩa, kũnungĩra andũ. Ona he bado powder itagĩrĩire, no wĩkĩre powder ĩyo thĩinĩ, ona gĩko kĩu gĩakinya hau ũguo rĩ, mũrukĩ ũcio nĩ ũratuĩka kĩ, nĩ ũratuĩka absorbed thĩinĩ nĩ this solution twĩkĩrire kana powder ĩno twĩkĩrire. So there is a way ũngĩka kũ reduce. Okay. Yeah. Wambosa Sabeth from Embo, nini inaletanga damu kwa colostomy bag? I'm worried. Thikũ cia mbere kana nyite wega, ĩtarĩ ĩreka atĩ ĩtarĩ ĩranyitana wega na mwĩrĩ, ririkana nĩ handũ fresh, nĩ handũ hatirĩ harahona no karonda keho. So hĩndĩ ĩrĩa gathambio rĩ, nĩ katendaga gwĩka atĩa, kura thakame. No ĩngiura mũno rĩ, nĩ wega gũka thibitarĩ. Ndũka assume, nĩ wega mũno gũka thibitarĩ nĩgetha ũke ũmenye, tũmenye kana nĩ thĩna mũnene kana nĩ handũ hatigirwo hena karonda ĩ. So nĩ wega mũno gũka thibitarĩ. Tuge, for example, mutumia pregnant, but they come to think about it rĩ, harĩa twarĩria ũhoro wa pressure ndano ĩrane. So it is very okay angĩkorwo ndũrĩ wagĩa mwana na nĩ wĩ young rĩ, na nĩ ũrenda mwana rĩ, it is okay. No ĩkorwo nĩ wĩna ciana already rĩ, hatirĩ bata wa gũthiĩ all that tũma discourageaga nĩ ũndũ wa other complications ingĩ happen. But angĩkorwo nĩ mũndũ ĩyo nĩyo wish yake na nĩ bag ĩno nĩ wekĩrwo ĩ permanent na no wende, no menya nĩ wega, ciana nĩ kĩrathimo, nĩ ũkwenda kĩrathimo kĩu gĩa gũkorwo nĩ he mbegũ watiga, tũtingĩ ndũngĩgirio, it is very okay. But nĩ okorwo na challenges cia bag, no nĩ nyonete andũ makuĩte na makadeliver very normally, makadeliver wega mũno, twana twega, very healthy, na mũndũ agakua for 9 months, so it is okay. Page-inĩ ya ciathikĩrĩria na plus page ĩngĩ ciũria tũkuongagĩrĩra ithano ciathirĩra hau, na ithuĩ tũtinarĩkĩria gĩthomo hau, tondũ menya gũkũ tũkoragwo mũthenya wa Monday to Friday, na mũthenya wa Saturday tũgakorwo bado no tũkũrehagĩra gũcokera thaa 6 na ndagĩka 20 ciakinya, no tũgũcokagĩra. Koguo nĩ kuga tabarĩra ĩno gĩkunyagĩra ndũngĩgwatia high frequency na gĩthemba kĩnene mũno nĩgetha ũteithĩke. Martha, thank you. Wacoka Kiambu Nĩma. na ona nĩ ngũcayagĩra ngarigwo, how do you debrief? Tene rĩ, nderiragĩria gwĩka psychiatrist kana counseling psychology. Ngacoka ndarire nehenaneneha ũguo, ũgakora nĩwe first born, majukumu ĩnamo maũndũ maingĩ. Rĩu ngarigwo niĩ ona makwa mwene rĩ, nĩ maranema gũkua, njoke ningĩ njikare thĩ nyambĩrĩrie gũthikĩrĩria ma mũndũ ũngĩ, ngĩigua nĩ haritũha. Ngĩcenjia. Nĩma. Nĩ kapenya, nĩ kapenya, nĩ Nĩguo. kacha. Kũdebrief nĩ Ũhotaga important. atĩa? How do you, tondũ ndigwĩciria nona ona thaa ici inyuĩ kũmũthikĩrĩria already it's too much for me. It is, nĩguo, It nĩma. is too much for me. Nĩma. So, yeah. hey. During training nĩ tũkĩ-trainagwo on how to cope with all these losses, also how to cope na arwaru aya, how to cope na patient aya ũguo. But still it's not enough. Nĩ kinya handũ kaigua nĩ onawe wĩ mũndũ ndũngĩhota kũ Rĩrĩa you know? waigua wakinya mũico rĩ, ũgacoka gwĩta ndinda witũ wa kamera na ũgeta Efantas magagũtwara handũ Kiambu. Nĩma. Maina nĩ arĩ tũbeca agũtwara handũ na mamu wa Efantas nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩma, nĩma. Rĩu ndakwĩra nĩ arĩ tũbeca. Nĩguo. Rĩu rĩ, onayo no form of kũdebrief. Hĩndĩ ĩyo ũgathiĩ handũ ũkaina hanini ũguo, rĩu mwĩrĩ ũkaigua nĩ wa relax, kana ũgatũra handũ hena maĩ mega ma cumbĩ ũguo, ũkaingĩra thĩinĩ ũguo. Kana tũke kwa View Travel. Yes. Mathiĩ twĩtetere haha nĩgetha andũ citũ mauge Wambui thiĩ View Travel. Tiguo rĩu, yes, hau nĩ kaũndũ kega mũno ga kũdebrief. Mwathani wĩigue mahoya macio, Jesu. At least you debrief. Nĩguo, it By is the very way, important tondũ mũndũ no mũndũ. Na tũthiĩ na timu yothe ya ndagĩtarĩ. Nĩma. Tondũ it's Ũcio tũngĩigua wega atĩa? I know. But then ona niĩ twarĩkia tabarĩra ĩno ndiendaga inegeni rĩa mũndũ. Ũigua tuenda gũthiĩ handũ, gũthiĩ ũhurũke. Nĩguo. Just ũguo. Nĩma. So Nĩma. rĩu ĩ nawe rĩu we Na ndakwĩra, imagine. reke ngĩkwĩre, tondũ wa gũkorwo wĩ line ĩyo ya patient, maramenya biũ thikũ ciao nĩ ndare, rĩmwe nĩ mekaga kaũndũ magathiĩ andũ atatũ in a week kana in a week, na nĩ mara need support yaku, the family, ciana marakorwo me hau ũguo, we nĩo marona ta ũra understand makĩria, so nĩ marakũ require, nĩ mara require energy yaku, na no macikorwo wĩ very, ndũngĩthiĩ ũmonie atĩrĩrĩ atĩ onawe nĩ ũra monitor, no marenda kũgucia energy yaku. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkanaritũhĩrwo. Nĩguo. Tũgathiĩ gũcera mũtumia wĩtagwo Purity Nyagũthiĩ, nyina wa Maina, kuma kũrĩa ũguo mwena wa Gĩthabai Kĩnangobu. Nyina wa Ephantus. Nĩma. Tũthiĩ tũrugĩrwo kanyama na Gakũkũ. waru, Nĩma. tũminji, Eka nĩguo. tũkaroti. Nĩma. Stress ithire. Ona ka road trip kau gakĩrĩ kega, gakĩrĩ ka debriefing session, nĩma. Kana ũkore Lydia eĩrĩte ũmũthĩ nĩ kure kinyama. Kinyama handũ. Ũraigua ngamu. Tiguo. Nyina Joyce, nĩ ndĩũka na maũndũ marĩa ngakwĩra, ũkarigwo kana nĩwe warĩrire mwana ũcio. Bye bye, God bless you. Thank you so much. Tuonane na Mungu awatendee mema. Yes. Na mũthikĩrĩria, ma niĩ ma niĩ reke ngwĩre, to ti kũmenyera gũkwĩra ũguo, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũtarĩ warwaria mũndũ, ũtarĩ wakorana na mũndũ wĩkĩrĩtwo ta ici tũraria stoma, ũtakoragwo atĩ na gathabarĩ o wiki nĩ ũrabatara ndawa kana oro mũthenya, please, ndũrabatara kũgerera macio mothe. We menyaga tu atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na ũtonga wĩnaguo, ũgacokeria Ngai ngatho, ũcoke ũkaririkana nĩ kũrĩ andũ angĩ arwaru, ũkamahoera. Sawa, bye bye.